Thutha wa kwanĩrĩrwo ta mutongoria wa bũrũri muthure thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ, mutongoria wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza Dagĩtarĩ William Ruto akoretwo mĩhang'o-inĩ ya kuuga atongoria kuuma mĩahũ ĩngĩ ya kĩũteti ũndũ ũmwe na arĩa mathurĩtwo matarĩ ciama arĩ itanya-inĩ rĩa kũimbaimbia ũingĩ wao ciikaro-inĩ cia mbunge ũndũ ũmwe na kanjũ-inĩ ya magavana. 10 independent members have joined our team. If you are elected as an independent candidate, you must remain independent for 5 years. If you make a mistake of affiliating yourself to any of the parties, including Jubilee, you risk losing your seat. Any Kenyan voter can go to court and challenge your continued stay as an elected member. Muthenya wa ira Ruto nĩ aranĩrĩire kũingĩra kwa atongoria a kĩama kĩa UDM thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Ona thengia wa gũkorwo kĩama kĩu kĩrĩ na ngirimiti na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie marakara kuma kũrĩ atongoria a Azimio. We have our coalition partners as Azimio. Again, let them also know that the documents we signed before the 9th of August elections are binding. You cannot jump into another coalition agreement while you have not terminated the other one. Kuhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro mwaria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Profesa Makau Mũtua augĩte gũtirĩ memba wa Azimio wĩkĩtie ihoya rĩa kĩwatho kwehera kuma ngwatanĩro ĩyo. Noguo amemba othe arĩa mekĩrire kĩrore kũingĩra Azimio nĩ kwĩhenia marehenia makĩria arĩa manĩrĩire gũthamĩra ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Ndũmĩrĩri ĩno ĩthiĩte na mbere kuuga mũtugo ũyũ wahũthĩragwo nĩ kĩama gĩa KANU kũgeria kũhotomia wĩyathi wa rũhonge rwa mbunge ũndũ ũmwe na ũkũria wa demokrasi. Ruto akoretwo akĩhunjia maĩno akanyua ndibei na agĩrĩirwo kũmenya demokrasi nĩ ĩrabatara ũtiganu wa meciria na mĩrũgamo ya kĩũteti. Remain faithful and honest to the things you told Kenyans when you are looking for votes. You cannot look for votes, and even before the dust has settled, you have already started migrating. You look a little, you come across as a very dishonest person. Thĩinĩ wa gĩthurano kĩhĩtũku ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩgwatĩire ambunge 161 kĩringithanio na Kenya Kwanza ĩrĩa yagĩire ambunge 159, ũndũ ũrĩa werekeirie ũng'ethanĩri gatagatĩ ka mĩahũ ĩno yerĩ harĩ kũgeria kuuga mũigana wa ambunge 12 arĩa mathurĩtwo matarĩ ciama. Gũkũ 10 ao marĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa Kenya Kwanza na gũtuĩka ũritũ wao nĩ wĩkĩrĩirwo nganja. The independent members, whether you shift allegiance now, does not alter the party that forms the majority in any of the assemblies that are going to be constituted in the coming days. What will be counted are those who are voted on a particular party. Kũrĩ arĩa othe marĩ na mũbango ta ũyũ wa gũthama kuma ciama ciao na makĩria kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ marutĩirwo mũkana nĩ mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni. Those who are already thinking of moving, and I believe I can tell you within Jubilee, we do not have that. It is a propaganda. Know that you risk losing your seat, whether at the county assembly or at the parliamentary seat, because the law provides that. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.